ndamugeithia muriga njitagwo Karangu wa muraya na ndoka haha ndina gitio kinene na wendo munene wa inyu munyendete ne njui tumite kuraihu muno na inyu tiga na inyui gutingire na ministry itagwo ya Karangu wa muraya. Ministry no yanahe andu ingi mwihoko, ministry no yanatuika kirathimo kuri andu ingi. Andu ingi matari na micii ni mwatumire magie nayo. Andu ingi magite mwihoko muturire-ini ndu wa mirimu kugerera inyui arata akwa ni mutumite tumatware thibitari na Ngai witu akamahonia. Andu ingi mathinikagira guku bururi-ini witu ni kure more magithie gwetha urigiti na ne mandikirwo ni madagitari mabururi ma nanja. Andu aria matumite tuhote kumatwara nja wa bururi ni inyu arata akwa. Ani kyo ndironire tondu uria ibuku ria Thaburi 50 na muhari wa 13 yugaga turutagira Jehova Ngai magongona ma ngatho uhingagirie uria wi iguru muno uria wehitire nawe hindi ya thina ukamukaira na ni agagwitika. Nikyo nie Karangu wa muraya ndiroya kanya gaka ndimwitira igongona inene muno twina rio muthenya wa Sunday, igongona ria rigakorwo kuria Ruiru Stadium. Na gitumi kia igongona riu undu wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho, undu wa keri ni kwira Mwathani ni agiriire, na undu wa gatatu ni kwambararia ritwa riake. Arata akwa ni njui mwana twikira andu ingi kirathimo. Utungata uyu Mwathani ni awaramitie muno na agatuma utwike uteithio kuri andu aingi. Anikyo ni ndiramwihoya na gitio muthenya wa Sunday mugoka munyitirire tucokerie Ngai ngatho hamwe na inyui, na ni njui ngoro yakwa ni gakena. Meriria makoro yakwa na kioneki giakwa ni hindi ria tukagia na wabici citu kiumbe mukawa-ini uyu turekira ndiramwitira igongona-ini riri. Uyu no mukawa uria ngoragwo njitikiritio ingiuka na murwaru ona ndiuragio haria ndaikara. Ingiuka na murwaru guku mukawa-ini wa Blue Springs Hotel Thikaro, aya ni manjitikiririe ndoka na murwaru ngathie gaikara thi nake ngaiga thimu mbere yakwa tukamuhothithiria na akainuka na mbeca ciake. Mukawa-ini uyu no nyende kumwira uma ni andu aingi muno mokite makanjeterera haha nja tukamacangithiria haha na inyui na makainuka. Mundu tauma na kirigiriro akainuka na kirigiriro. Mwathani ni akirite riciria thiini wakwa na ngona no tugie na handu haitu kiumbe, na Mwathani agatuma tugie na handu hau. Ni twakite wabici na ni wabici nene muno turaka haria Rwai, na kira kiratumire nyende guthie Rwai tondu ni ngwenda handu andu othe mangiuka. Ndikwenda guthie kundu kwa goro estate-ini iria gutwikaga andu aria maroka maguru matingiingira. Ndiraugire ngwenda handu hothe handu mundu wothe angiuka na igue ni oka kwa Ngai wake. Wabici cio turaka nicio mundu wothe oka handu ha uria tururaga. Rimwe ugakoraga ni turathiururuka na guku kundu kuraihu, rimwe andu aingi ni maranjuria Karangu wonekaga ku. Ndirona ni wega tugie na handu central, na tondu hena mundu urerutire aratuhe plot haria tugwaka na ni njakite na nyumba ngarufu tuthiete kurikiriria. Ndirona ni wega ndimwire inyui arata akwa te munginyitirira wira ucio Ngai witu ni akumurathima. No muthenya wa Sunday mweri 30 mweri uyu turi wa Julai ni ndanyiha muno ngimwira mugetikira muke haria Ruiru Stadium tukenerere Ngai ni kwa maundu maria ekite, tumwicokerie ngatho ni tondu wa maria areka, na tumwitikie muno na tumukumie muno ni tondu wa maria egwika na guku mbere. Koguo we uranjirorera o haria uranjirorera ndaguthaitha muno, ndakunyihiria muno na ndaguthaitha muno tugacemania nawe muthenya wa Sunday haria Ruiru Stadium tukambiriria thaa 7 nginya thaa 1 cia hwaini. Kuma thaa 7 nginya thaa 1 cia hwaini. Njuge Ngai wa muoyo murathime, thengiu ni kunyitirira. Angikorwo ngoro-ini yaku no uiguate na ni ukwenda kunyitirira na njira o yothe, no uthie haria Facebook urore Karangu muraya page-ini yake ina blue tick, ni ukanyona hau ni wandike message-ini
Angĩkorwo no wende kũnyitirĩra na njĩra o yothe, for the first time nĩ ngũmũhe namba yakwa ya thimũ ya 0728 238 170 0728 238 170. Ũkahitwake gĩikaro kĩu, tondũ kĩu nĩ gĩikaro kĩa andũ othe. Kũu ti mũciĩ gwakwa, kũu nĩ kũrĩa andũ othe marĩũkaga na moka tũkamera gũkũ nĩ kwanyu. Kũu no kuo arĩa maneanagĩra wheelchairs. Ta rĩu wheelchair iria ciothe heagwo njũkaga ngaciga mũkawa ũyũ wa Bruce Prince. Kuma next month, tondũ wa tha cia Ngai, cioka ciothe tũrĩcitwaraga kũrĩa Rwai. Mũndũ wĩna wheelchair yake, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na mũrwaru na nĩ kũbataraga wheelchair arĩũkaga cioya kũrĩa wabici-inĩ citũ kũrĩa Rwai, tondũ wa tha cia Ngai. Nĩ tũĩ wabici ĩyo nĩ ĩkũrĩka na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Koguo karibuni sana mũthenya. On Sunday we are expecting an event. Tunauliza, in regards to music on Sunday, should we expect wakati event yako inafanyika, maybe the launch of some new projects in regards to your career huko upande wa muziki or something like that? Yeah, upande wa muziki pia tutakuwa tuna launch. In fact, mimi nimekawia sana bila launch nyimbo zangu. Na sana sana sitaki kuongea mambo ya muziki. Sababu ministry ni kubwa kuliko mambo ya music. Many at the time watu wanaonanga kama music tunazifanya sababu ya kutafuta pesa, lakini mimi naona kwanza tuongee mambo ya ministry, sababu hiyo ni kitu ambayo itasaidia watu wengi. Wale ambao wanapenda nyimbo zangu, najua wengi wao wanaendanga YouTube na wanazijua, and I'm trusting God hata hiyo siku nita release nyingine mpya. So kwa hii event ya Sunday sana sana kitu ambayo ninataka kutilia maanani sana ni mambo ya ministry. Kuna swali hapa hivi. Mimi naitwa MC Joshua kutoka kwariria. Tuliweza kuona poster ambayo inaenda kwa mtandao, poster ambayo iko na wasanii wengi. So mimi nilikuwa nakuulizana, hawa wasanii wote wataweza kuperform? Unajua hata kama hawata perform wote, kitu ya kwanza mimi niliweka wasanii wote kwa sababu hii sio event ya wachache ambao wamechaguliwa. Yaani mimi napenda kutambua wote, na ndio hata leo nimesema muitwe wote, sababu mimi sitakangi mtu aseme Karangu kuna wenye huwa anachagua. Hapana, hata mimi kuna mahali sijafika na bado tunakazana ndio nifike. Kuna wale ambao wako mbele yangu, wengine kuna wakati hawakuwa wanataka kuniona, lakini sasa hivi naonanga wengi wanataka kuniona. Sitakangi kudharau mtu, na ndio maana nilisema hata kama hata perform, wacha afeel mimi namtambua. Kusema ukweli, wote hawawezi perform, lakini I'll try my best. Wengi na hata DJ ambao wako huko, MCs, mimi nimewaambia kuwa watabue kila mtu, sababu saa zingine mimi hukuwa MC na huwa najaribu kubalance mambo yote, mambo ya uimbaji na mambo ya ile event ambayo nilikuwa nimeitua. So hata kama hawata perform, wengi wao hata saa hii wananishukuru kwa sababu walicognize. Like tuliweza kuona last event ma MC tumeweza kuwa na shida pale, ukapata mwenye alikuwa ameitwa main MC mwenye alichapa hiyo event. So yako sijui kama kutakuwa na hiyo shida kwa sababu haijafanyika. Mimi kuna kitu siwezi ruhusu na sababu hiyo hakuna in case haitafanyika. To add on that, you know, let me tell you, we learn through mistakes, na sana sana sio zetu. Kama saa hii kuna mistake rafiki yangu alifanya, ningetaka tu isifanyike kwangu. So hiyo in case ondoa, haitafanyika. Okay, Mombis TV orageria kwa avoid ati autikana thio kwa nabe. Undu wa mbere no gwite no riri microphone ino njigirwo haha ri iretwo J irungu J
Muigai igirwo haha na nä akåmenyaga hena ä ngä yandä two marinator, isn't it? No å yå gwä two njä ndanetä kia marinator aigire yake, isn't it? å guo nä guo ndä renda må thenya wa sana wenda tondå niä nä we ngwä hokeire na ngakå rä ha wä MC wakwa niä nä ngå hete tå rä a heagwo magongona-inä ma andå arä angä we wä ra waku nä å yå koguo ona hangä å ka må ndå å ngä maikoroboni ä yo nä we ndä hokeire rå cio ingä coka njigue atä maikoroboni ä rä a ndä rehokeire kana niä njikarä te hau igongona-inä rä akwa nyonage nä wathå kia å rä a ndä rakwä hokeire thä na ndå gakorwo he kä rä ndä na thä na ndä gakorwo harä intruder å rä a wokire thä na gakorwo harä we ndä hokeire kä igongona. Any other question? Turi å hapo tare nä bota tåronire ya må ndå wä tagwo oke mathathigara rä ho koguo posta nä å ä kå rä a kumä te kana Asa. By the way, nä ndäronire poster ya bloggers ona harä ngä itekä rä te ä rarutirwo nä borithi na wenye wanatoa mimi ni wenye tu wananipenda, unajua, na nikwenda kumwira uma. We had some differences na the so-called Mathahinga igoria wa tene ta mundu mugima ndaturaga hau ekana itiguo riu ri ona thaa ici nĩkĩo wonaga niĩ ngĩmĩ fan nao tondũ ndũngĩtu ona no gĩtũra ũkĩnyanĩkaga o mwaka ithuĩ nao matiagĩtigie kaĩ we ũgĩkorwo wĩ mũkĩgu na wĩ mũkũri nĩ ũtindage gũtindĩrĩra maũndũ marĩa ma tene rekei njokeriai we no ũtindage hau ona mũthĩ angĩũka njĩre niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Mathahinga na niĩ nĩ niĩ ndakwanĩkaga rĩu nĩ ndĩke atĩa harĩ ũndũ njĩkaga niĩ ta Karangu wa Muraya na nĩ kũringanĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku nĩgetha hote gwĩtũrĩra na thayũ ũndũ ũngĩtũra ugaga wandabu na maũndũ ma tene nĩ matũrĩtie kĩ ngoro-inĩ yaku nĩ sawa ũguo mũndũ wothe ũngĩũka igongona-inĩ rĩakwa ako karibu sana na wote nawapenda. I love my friends, I also love my enemies. Wote nawapenda. Yeah. Maybe about ministry yaku Karangu rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũrerirĩria gũkorwo ũhingĩtie kana merirĩria ma ngoro yaku megiĩ gũkorwo ũgĩteithia andũ rĩ let's say in 5 or 10 years to come? Ũndũ wa mbere merirĩria ma ngoro yakwa nĩ kũgĩa na foundation nene mũno ĩtagwo Wonderful Foundation. Wonderful Foundation hau nĩho andũ arĩa aingĩ mekuonera ũteithio wao. Andũ arĩa manjũĩ nĩ thimũ ĩno njigaga mbere yakwa na ngarehe mũrwaru haha nĩgetha ateithĩke. Andũ arĩa twanateithia milioni iria twanahothithia na thimũ ĩno nĩ nyingĩ mũno. Merirĩria ma ngoro yakwa rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ngagĩa na foundation nene. Ũndũ wa mbere advantage ya foundation nĩ ũgĩaga na donors aingĩ na sponsors arĩa mokaga maga sponsor foundation yaku. Koguo we ona ndũtindaga ũgĩthiĩ kũrĩ andũ tondũ ta rĩu ici tũngĩcemania na mũrwaru haha ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka tondũ ndirĩ na mbeca ciakwa kĩũmbe no njũkire live thaithie andũ na ndĩmonie thĩna wa mũndũ nĩgetha meke atĩa mamũhe. Mĩaka ĩroka na nĩkĩo mũraigua ndĩraka wabici handũ harĩa andũ othe marĩũkaga mĩaka ĩno ĩrĩa ĩroka tondũ nĩndĩramenya tũtigũtũra tũkaga Facebook kũhoya andũ mbeca. Nĩ njũĩ Ngai nĩagakorwo anenehetie kĩoneki gĩkĩ ona thirikari itũ nĩ ĩgatambũra tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno megunaga na mbeca icio. Ndiĩ kana inyuĩ nĩ mũĩ ũguo kũrĩ andũ thirikari nĩ ĩkoragwo ĩcendete aside mbeca cia gũteithia andũ acio mena mathĩna no cithiaga kũndũ kũngĩ tondũ matirĩ matambũra harĩa andũ marutaga wĩra ũrĩkũ ũcio. Koguo niĩ nĩ njũĩ o ũrĩa tũrathiĩ na mbere Mwathani nĩ agũtũ establish atũme tũrũme na atũme mũthenya ũmwe tũkagĩa na foundation ĩgakorwo ĩ nene to nginya tũke online kũhoya andũ mbeca no tũmateithie kũgerera support cia andũ arĩa angĩ nĩgetha andũ acio magateithĩka. Karangu na kĩũria gĩtagwo presenter Marinator kwa Marinator TV. Rĩu rĩ within a foundation yaku rĩ
nä thä na å rä ka challenge wanakorana nayo rä ngä wateithia må ndå akorwo rä ngä nä fraud no kå ya kwĩtithagia na plus the biggest advantage unakorwo nayo kä-rä-inä ĩno yaku? Ũndũ wa mbere rĩ nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ ndirĩ kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie ministry ĩno ndirĩ ndekora handũ hendetio nĩ mũndũ ũrĩa andũ ndanaigua andũ magĩ-complain atĩ niĩ ndahenanirie ndĩ mũrwaru ngĩcangĩrwo na ndiarĩ kĩ mũrwaru, na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga njage nĩ gĩkĩ: niĩ nĩ njĩkaga due diligence, na nĩkĩo wonaga kaba njĩkĩre ngari maguta thiĩ na igũrũ thiĩ nduĩrie kana nĩ ma, no ndikarehe mũndũ thimũ-inĩ ndĩmũrehe kamera-inĩ ngacoka rũciũ njonoke. Kĩu nĩkĩo, ĩyo nĩyo achievement ĩrĩa ĩnene mũno, tondũ njugaga akorwo nĩ ciringi 5,000 reke cithiĩ he mũndũ ũrĩa ũreka atĩa ũracibatara. Ndikareherwo nĩ mũndũ haha ngucio nĩ maithori make acoke akore mũndũ ũcio rĩ nĩ kũhenania gwĩkaga atĩa ekũhenanagia. Achievement ĩrĩa ingĩenda kũrahĩra Ngai mũno nĩ tondũ harĩ na andũ aingĩ mũno mateithĩkĩire platform-inĩ ĩno yakwa, na kũrĩ andũ aingĩ mũno nginya matarĩ na nyũmba mateithĩkĩire oro haha. Koguo nĩ gũkumia Ngai wa igũrũ. Na ningĩ mwarimũ wakwa wa Gĩthũngũ nĩ anjĩrire Karangu always major on major not in minor. Rĩu niĩ thaa ici no ndĩramenja na maũndũ marĩa major, nĩkĩo kuona tũu minor nditindanagĩra na tondũ no tũngucie thutha kana itiguo. Tũrĩ hau ngũrakũria atĩrĩrĩ, Mũigani wamenja mathoko ma manene no tũrĩ kũmenya atĩrĩrĩ, hihi igũrũ rĩaku rĩa Sunday nĩ which big baby surprise tũkorwo tũgeterera ta mafans yaku rĩ, nĩkĩo ngĩkorwo nakĩo big surprise tũkorwo tũgeterera apart from maybe the wonderful? Ndio ngĩkorwo nĩ surprise ama no tũheka tips kidogo hata mũndũ ũkenda kĩrĩgĩrĩro nũkĩnjĩra nĩ surprise ndĩngĩtuĩka surprise ĩĩ kana itiguo mwena kwĩra maũndũ nĩ maingĩ ndĩmũingĩire we ũkaihũirwo ndĩmũkona maũndũ macio manene njĩkĩte atĩa tondũ magongona maingĩ twakorwo rĩngĩ security ya igongona rĩngĩ ndĩrĩ ki mũno ũkona rĩngĩ mũndũ nĩ athire hana kamera yake nĩ atunyirwo reka ngwĩre akorwo hena kĩndũ ndindĩrĩire nĩ security na nĩ ngwenda gũkwĩra kũbanga igongona nĩ expensive. Ta rĩu thaa ici mbeca iria hũthĩrĩte nĩ nyingĩ mũno. Nĩ ũrona Kameme TV ĩgakorwo online, ĩgakorwo on air, nĩ maratangatha. Nĩ ũrona TV iria ingĩ ciothe nĩ iratangatha. Nĩ ũrona kambuni nĩ ciũkĩte. Ndingĩenda mũndũ ũngĩthaka na igongona rĩu. Na security iko sawa. Trust me. Kuna security. Kĩũria kĩa mũico kuma Kiposta TV, hena andũ kahinda maugĩte atĩ no mende kũhingũre kanitha. Rĩu rĩrĩa ũrakĩhingũra motivation yaku, maybe in the future nĩ ũkahingũra kanitha. Mwena-inĩ wa kanitha ndirĩ mwĩte. You know, niĩ ta rĩu niĩ kanitha gwitũ manageria kũndehe gĩtĩ-inĩ kĩa deacon. Mũthenya ũcio ũgabangwo ndĩ o kũu ndamenya nĩ Sunday ngatĩra. You know why? Nĩ ngwenda kũmwĩra hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akamenya call yake harĩ mwena ũtagatinda ũkĩbicana na andũ arĩa. Ta rĩu niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũrĩa njĩkaga wega, and for that one nĩ njũĩ ngoragwo ndĩ perfect, no nĩ njũĩ he mwena ũngĩ itangĩka atĩa itangĩka wega. Tondũ ta rĩu niĩ no ndare barabara ngĩthiĩ kũhang'ĩra mũndũ agathondekwo, no niĩ gũthiĩ kĩrĩma thikũ ithatũ kũhoera andũ mĩciĩ makĩria ndĩrenda kũmwĩra ma rĩu niĩ njĩraga mũhunjia wakwa thiĩ we ũthiĩ ũtũhoere biũ tondũ niĩ ndingĩka atĩa ndingĩhota, na mũndũ nĩ akĩrĩ ũhũthũ wake nanyita. Koguo mwena ũcio wĩgiĩ kanitha ngakĩigua mũgambo na gũkũ thutha so far ndiũiguĩte, reke ndungatĩre Ngai njĩra ĩno ndĩramũtungatĩra tondũ nĩ njiguaga nĩ njĩra njega. Karia Junior nĩ agoka nĩ ndĩmũigĩte tondũ personally Karuya nĩ mũrata wakwa, na reke ndĩmwĩre andũ aitũ ihoya rĩa Mwathani riugaga atĩrĩrĩ, ũtũrekere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tũrekagĩra arĩa mekaga atĩa matwĩhagia. Angĩkorwo we ndũhotaga kũrekera mũndũ we still ũrĩ o mwĩhia, no menye ithuĩ tũtũragio na tha cia Ngai. Na nĩ ngwenda kũmwĩra na nĩ ndĩmũkanie
mutikacoke kuingirira mbara cia online imwe no muigua tukirwa guku ithuĩ nĩtũwaine na mũndũ ũrĩa ũcokaga kuoneka ta mũkĩigu nĩ mũndũ ũrĩa ũingĩrĩire mbara personal rĩu ta rĩu rĩ ingĩrũgama njuge ngaruia ndagoka igongona rĩakwa ng'unĩke nakĩ ngari rĩakwa arĩ nĩ inyuĩ ndĩroria nĩ rĩakwa rĩ nĩ rĩakwa thũkirie nĩ rĩakwa thondekire ningĩ angĩkorwo mwene igongona nĩaugire nĩ gũthondeka thondekaga rĩ niĩ ta Karangu wa mũraya mũkũrinũ rĩ ndĩrarũgama njuge nĩ athũkirie nĩgetha you see tondũ niĩ no nyende kũhumbĩra nginya mehia ma mũrata wakwa na nĩkĩo wonaga nĩ njethaga thayũ nginya kũrĩa ũtangĩoneka andũ amwe nĩ maugaga Karangu nĩ ũhũthagĩrwo wana na nĩ njũĩ tondũ no ũkore irahe mũndũ ũranumaga rũciũ ngamwĩta mũrata wakwa na ngamũtheca kĩndũ nĩ makara ngoragwo kũgũra niĩ nĩnjũĩ kũgũra makara tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩragwĩka wega nĩ makara ndĩrakũigĩrĩra kĩ mũtwe-inĩ waku ningĩ reke ndĩmwĩre andũ a Ngai mwende gũtũũra mũtũũrĩre mwega nenehia ngoro wamenyihia nĩ ũgũthira tondũ nĩ andũ aingĩ mũno makuĩte nĩ kũnyihia ngoro na Mwathani ambĩmbĩte nenehe akomodĩtage maũndũ marĩa manene maya mangĩ beti teanĩria tondũ ũmũthĩ tũikaraga na rũrĩmĩ na magego rũrĩmĩ kwĩ hĩndĩ maita maingĩ mũno rũrũmagwo nĩ magego na rũkarũmwo nginya wona mũndũ ekĩtio kana inyuĩ mũtirĩ mwarũmwo nĩ ũrĩ wathiĩ nduka ũkauga ndathiĩ kũgũra tindo njeherie magego maya tondũ nĩ marũma rũrĩmĩ ngwenda tũgĩage na ngwatanĩro ta ĩyo atĩ rũrĩmĩ nĩ rwaku na magego nĩ maũ nĩ maku na rũrĩmĩ rũu ũngĩrũmwo nĩ magego gũtirĩ mũndũ ũrutaga magego ciikaranagio hau ũiguaga nĩ wene waigua ruo no ũgakirĩrĩria ona rĩrĩa mũrata waku agwĩka ũru ona ndirĩ perfect ũngĩigua nĩ ndagwĩka ũru tiga gũtinda ũkĩnjambia ũkaũnjĩre no ũmenye atĩrĩrĩ still harĩ o andũ manyendete still harĩ o andũ mehokete niĩ na nĩ tondũ wa rũciũ njĩtĩkĩria itũũre na thayũ akwa nĩ ũgũcokeria ngatho cokia biũ ũrutĩte thank you no ngwĩre nĩ woneketie mĩoyo mĩingĩ asante na Ngai arotũũra akũrathimaga amen thank you wĩtagwo tagwo mũthoni wa Ngatho TV mũthoni wa Ngatho TV Ngatho TV asante aya based on andũ a media rĩ no njende kũria nĩ tũtengeirwo handũ tondũ most of the time nĩ tũthia events tũgakora nĩ ta ndĩrenda mwĩke atĩrĩrĩ Saturday nĩ tũgathiĩ ho gwĩka set up na nĩrĩo hamaci kampũ nĩrĩo stage kampũ niĩ ndĩrenda kũmũthaitha Saturday andũ arĩa makoneka mũgoka nĩgetha harĩa tũkauga nĩho hanyu hau nĩho mũgeka atĩa mũgakorwo na gũtirĩ mũndũ ũkamweheria githĩ igongona ti rĩakwa na njoke ndĩmwĩre ndĩrona mũndũ wĩigĩte thimũ mbere yakwa ona niĩ tiga thaa ici taigĩte mbere yanyu ũũ nĩguo ndũraga njĩkaga o hĩndĩ o hĩndĩ ona rĩrĩa ndĩrarĩ India ndwarĩte Apostle John Paul ndĩrakora kairĩtu gatũrĩte kũu kuma last year March karetwo Viona no thimũ ndĩraigire mbere ona ndamĩigire na guoko tondũ ndiakuĩte stand na thaa ici tũthiĩte gũkinyia mirioni 3 na kũiga thimũ mbere o ũguo tũkĩonania thĩna wanyu wa kairĩtu kau no nĩ tondũ wa tha cia Ngai kairĩtu kau nĩ karekire atĩa nĩ karateithĩkire niĩ na nĩ ngwenda mũmenye ũguo niĩ nĩ ndarĩ mũndũ wa mbere kwambĩrĩria TV ya online etagwo Newell Kĩgoco online no nyende kũmũmĩrĩria mũno no nyende inyuothe mũgoka